Ota kaunti 17 gũkũ bũrũri-inĩ iria ihutĩtio nĩ itharĩkĩra rĩa ngigĩ, kaunti ya Taita Taveta onayo nĩrĩkĩtie kũhutio nĩ itharĩkĩra rĩrĩ, na arĩmi marathiĩ ona mbere gũkaya nĩ hathara ĩrĩa ngigĩ ici iratiga mĩgũnda-inĩ. Arĩmi a matũra ma Chelewe, Karime na Sala mekĩrĩire ũrĩmi wa mbembe na ndengũ, no ta arĩmi angĩ bũrũri-inĩ maya kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu mwaka ũyũ, kuona ngigĩ ici ciũmbĩte mĩgũnda-inĩ kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe rĩu. Tuliporudi tukapanda tena hizi mahindi ndio sasa tukavamiwa tena na locust tena. Kwa hivyo ilikuwa tunaomba serikali wakuja tusaidie, kwa sababu tumesikia ya kwamba kuna watu wanatembea na kupigia madawa hizi locust na bado hakutufikia. Zige kidogo kidogo ambaye hizi haina mapawa ambaye ya kwenda juu, hizo zinatembea chini, hata ukivukuza hayo hakuna mahali ambaye inaenda. Matigetwo rĩu makĩroreria maitho mao gwĩ thirikari kuona itharĩkĩra rĩrĩ rĩmagomeire mbere ya ihinda inini magethe ndengũ. Lakini hatuna morale ya kulima kwa sababu ile tumepanda zile mbegu, sahi tumenunua mbegu yote meisha. Tunaomba serikali na NGO kama nutizo kutusaidia atusaidie. Shiringi milioni 250 nĩcio thirikari yoigire irabatara harĩ kũhũrana na itharĩkĩra rĩrĩ, gũkũ naruo rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu thĩ ng'ima rũkĩhe Kenya shiringi milioni 50 iria arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ marehokera nĩguo kũhukia ngigĩ icio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.